Aya good. Thank you githina mbere na kwirorera Inoro TV. Kibindi giki tugitaga Inoro rucini gikoretwo kuri makiria miaka 5 twambiririe na Njoroge wa Githiji uria rucini ruru ari kuria Malindi. Oguo kwika ati kuthi handu horere na mwiroreri ukwawe wa bata muno hari guteithia tabarire no tondu wa ciuria irio tutumagira na message iria ciukaga icio nicio itutongoragia kumenya tugucira ndeto iriku na tugwita u na mugacoka mutiri mwaturekia tondu ni mugiturungaga na tugetekira gukirungwo rucini rwa umuthi twina Dr. Thuo wa Mathenge nitukwirite niwe muikareri giti wa The New Democrats National Chairman wa Kiama National gitagwo The New Democrats na Dagitari Thuo wa Mathenge timugeni goko studio anoka na timugeni kuri andu a Nyeri riria thiete Nyeri majiraga Mathenge uria murimi wa nguku Mathenge uria investor wa hali Abantu karibu sana mutongoria twakena ni gukuona niwega muno kama waka ngethe Governor 048 thank ona ndirakwirite ukegwitu twike 049 wathuka 048 kugithuka 048 kugithuka tu 049 niwega muno ndacokia ngatho ona ni kuhe mweke thiini wa kambuni ya Royal Media na Inoro TV gukana nigetha twaririe andu a bururi na makiria umuthi rucini ndoka ira ndiroimire Kirigoris njukite utuku ndakoma mathaa meri ndokira nigetha njuke ndageithia andu a Nyeri muno ndirari wira na wira no muhako thengi muno ni kwirutira kou ati wakoma mathaa meri nigetha ndugatire kibindi gitu na tikandu turakuriha nima na tikandu roka guthaithwo kiurio ciuria ni ukuritoherio ciuria no ugetekira guka na kwaria thengi muno undu cio no wakenia ngoro cia andu aingi. Thank you very much. Ndenda twari horo wa uteti wa ciama ona utongoria wa kwanyu county ya Nyeri. Thank you. Na Dagitari Thuo wa Mathenge tukianjia na uhoro wa uteti wa ciama no nyende na mwiroreri wakwa tobe tutaukirwo witikio murugamo muoroto mwerekera wa The New Democrats ni uriku na muri kuri gwathurwo mundu wa TND no wega muno kama waka ngethe na ni wega njuge ati kiama kia TND The New Democrats. I'm the national chairman, the spokesman of the party. Na kiama giki kia TND The New Democrats ti kiama keira kiama gitiuka gigoko uguo na ruhuho na gigatuika kiho giki ni kiama kiri na meri tondu kiama gitu umuthi kiri na ma MCA 13 wa 13 ni uri urari turahotire Naivasha witagwo Wanango Lakeview Ward turi na MP umwe wa Boni koguo kiama gia TND ni kiama national kiama gia TND turi na maoni maingi na maono maria turenda kurora thiini wa bururi wa Kenya tondu ithuĩ thiini wa TND ni twiciritie na tukarora hindi ya mundu witagwo Matiba Kenneth Matiba Jido Matiba ni njiguaga ngoro yakwa ena hinya muno ndagweta Kenneth Jido Matiba tondu niwe watumire tugie na multi-party utingia kuri uhoro wa ciama ingi na ni twaruire nake hindi o kama uni ndakoragwo Banana 1992 ndatiga clinic ciakwa ngoka wikia mahiga nigetha tu push multi-party kugo tucokagiria tukaririkanaga Matiba ni acenjirie bururi wa Kenya kiama gia TND maono maitu ni gukorwo tuingirite kuri mwananchi wothe wa Kenya nigetha tuhote kumuhe chance ya kurugama giti kiria ngienda kiri kia governor kiri kia MCA kiri kia senator kiri kia women rep kiri kia MP ciothe iria ngienda kurugama kiama gia TND Kamau ithuĩ ni tutuite itua tondu twina vision ya bururi wa Kenya na twimite kugia na ma MP 150 no ni tugite ni ndi Thuo wa Mathenge the national chairman tugiana kugia na ma MP 150 njugite tutikagia less than 50 MPs Kenya yothe twagia na ma MP 50 kama uri thirikari iria ka form 2022 igakorwo government of coalition of political parties ndigakorwo
kiama kimwe ikiform thirikari na nikiro na riu andu mamuvire na guku na majoinire ayage na kahinda gakari ona kahinda kau kage kari ho ni ndietikirire kurina kiama ya TND nikio kiri na MP na ma MCA muthenya wa umuthi na nie ndi na mane tukagia na ma MP 50 na twagia na ma MP 50 kama uwaka ngethe mundu rio gathuro president wa Republic of Kenya akaingira murango wa State House ni nani ndithuo wa mathenge na TND na aria magakorwo mathuritwo tuingirire dirisha ya State House tonda kahota kuform thirikari tutariho atariho na ni woiga ati gutire kiama kimwe kingiota kumba thirikari niki kahinda gaka tarire tuna kiria kiama kimwe gitao Jubilee ungirora Kamau ona mathina maria mokire thiini wa hindi yo 2017 gwokire mathina maingi muno andu aingi makihinyiririo andu aingi aria mari popular makiingatwo matiathurirwo matiaheirwo chance ya guthurwo including myself ona athurani makiaga koyo chance yao ya guthura mundu uria mendaga koguo na kiama kiu no ngirora ri haro ria yokire nene ri yokire niki ni undu wa haro icio cia kuga wari kiama kimwe kia Jubilee wari kiama kingi kia ODM na nicio ciari ciama icio cietagwo ciama nene na cikirine ciama iria ingi haya agikuyu marika matingio bathirikari matinge shida ndenda gukwira atiri Kamau mugikuyu ari wika angitua ri tiga ni kwenda andu aria angi othe ri no tufomu thirikari hatari mundu twina 40 cia kuigana iko gutha 50+1 cingigutha 50+1 kundu guothe thiini wa Kenya mugikuyu gutiri handu ari atari ire ndirakwendera ari Kirigoris na ndirathiite kugura ng'ombe andu ende akorire makirehe ng'ombe cia Maathai ri ni Gikuyu wathie kona yothe ri ni Mugikuyu ona ngithie mochari ri no Mugikuyu koguo Mugikuyu ni mwega muno na no afomu thirikari eiki no Mugikuyu ndakoragwo yendete tondu ngitigari age na kuunja ri ndungikara wina thayo niguo koguo Mugikuyu na afomu thirikari ngikorwo iri thirikari ya thayo haya jigwa gukiro nigetha kiama gituike national no ginya kingikorwo kina members theni wa counties 24 korwo dirahetia we ni ukinyetie counties 24 ithuĩ twi na county 24 na kahinda gako na ndingeba kugweta county imwe ya Nyeri peke yake ri from mweri tuli naguo wa June ri turakorirwo tu registered andu 100,000 riaite thiini wa Nyeri county thiini wa kiama gia TND haya kirikio kigenerere guko kirima-ini ndiko cikoretwo Mount Kenya anga kwena east na kwena west igeigua kwena ciama nyingi muno ciokete kuo kana atongoria acio maumete kuo kwena kiama gia gikio we chairman Dr. Thuo wa Mathenge gia TND the New Democrats kwena kiama gitagwo TSP kina Mwangi wa Kĩũnjũrĩ kwena kiama gitagwo Jubilee President Uhuru Kenyatta kwena kiama gitagwo NARC Kenya akodiraetia Martha Karua kwena Peter Kenneth Mwangi wa Iria governor wa Murang'a na kiama kiretwo Usawa why ciama cinyingi uguo kundu kumwe kwaragio rũthiomi rumwe na tatwira ni wega muno Kamau ona kungigia na ciama 500 it's a democratic right tondu nikio twaruire wiyathi turi na Kenneth Jindo wa Matiba nigetha kugia na multi-party na nigetha mundu akaheagwo right yake ya guthura ona yo thiaga supermarket nigetha hote guthura kiria yothe ungienda no ngithie handu hangiri ndungihota guthura kiria giothe urenda tondu gitiriho koguo ni turoiga atiriri ciama citire na thina kiria kiagirie gwikwo ri ni andu makurie kiama mari na mwananchi wa kawaida tondu toguo ndagweta kiama gia TND ri ithu ni tukafomu thirikari tugakorwo thiini wa thirikari nie ndigakorwo thiini wa opposition kama waka ngethe I must be in the government na ni ngakorwo na ministries ciakwa 4 kana 3 tondu kiama kiaigira kina 50 MPs ri itu tikake negotiate muthenya umuthi ri twina Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni muthuri rutaga wira agietha akiendia kiama giake Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nigetha atuike minister ri atuikire minister ni undu wa kama getagwo GNU niko mathire makinegotiate mari na Ndiritu wa Gachagua hindi ya Jubilee na makeoke ministry imwe wageta kama ndio kama
Niwenda kuga atiriri na mutikwemete kwa yakwa na uru andu aria manakorwo mena ciama thiini wa kundu gwitagwo Kenya na thiini wa kundu gwitagwo Central Region ungirora matingikiria andu 10 na andu acio 10 tukienja tutongoretio ni Mwai wa Kibaki na hindi yo kwari Matiba ugacoka gugoka GNU gugoka Martha wa Karua gugoka Kiraitu Murungi kuri mundu ngori kiama ugacoka gugoka riu Thuo wa Mathenge thiini wa Mount Kenya region kuguo ni kuonania atiriri andu acio 5-6 ri nio monaga handu haraihu muno thiini wa Mount Kenya ona kungitua guthura andu aria mathura gukura ona gutire githurano gikagwo gia kuga ati Kingpin utire ndagitari Thuo wa Mathenge twathura president Mwai wa Kibaki kwari mwaka wa 2007 gwatuikira ati Mwai wa Kibaki ni acindire gite gia president no bunge ndari na abunge akuigana na undu cio kirehe kiria ngai heiria wakirehire we ndurona hihi wingi wa ciama ici ta ukarehe thina wa muthemba ucio mundu ahotanite na wakorwo ndari na abunge kuria na ngarika na president ageka campaign ni oragia andu thurira ya andu akwa akuruta wira na ukuria bunge no wega muno Kamau andu aria mathuragwo aria magathurwo na TND ri aria magathurwo na kiama kia Naki Kenya ri aria magathurwo na TSP ri othe turoiga magakorwo moimite Mount Kenya na andu acio moimite Mount Kenya ri nikio ngwirire 2022 it will be a coalition government koguo ri tikama kamwe gagathie gatware andu kauga niko gatuika kwa ya thirikari reke nguri kiwi kiuna njirenge hindi ria mwi hamwe mwetarurire kiama-ini kimwe ri bargaining power yanyu ndigakorwo iguru gukira hindi ria mwoko mundu na kiama giake no wega muno bargaining niko bargainira ki power eno mundu wa bargainagira andu ake riu muthi thiini wa Nyiriri kukoratwo wina ciama ithatu aria manakona ciama wa mbere ni Mwai wa Kibaki wa keri ni Nderitu wa Gachagua na wa gatatu ni Thuo wa Mathenge kuma Nyeri county ciama icio umuthi kiama giakwa gia TND ri tungioya tugie na ma MP 50 ri nie ndi Thuo ri ni ngahota ku negotiate na mundu rio ka form thirikari ari president ngie na ministry kana ni ithatu heane mawira mothe ma ministry kuma kuria kungi thiini wa Kenya mane thiini wa kiama giakwa Mwangi wake ujuri angikahota kugia na andu Laikipia ri agie na ma MP na ari angiri akahota tukahota kuga atiriri riu ithuĩ twi hamwe ri tukatwi hamwe Thuo ri na ma MP 50 kijuri na ma MP 10 uri ungi na ma MP 2 tungane twi hamwe wega ni hindi ria Gikuyu ki mwena umwe kana hindi ria kitawanyikite gutire kugania Gikuyu tondu Gikuyu gikoragwo gikundu kuingi gitikoragwo Central peke yake Gikuyu gikoragwo kinyana kuria Mandera na kuria kungi na Northeastern na Rift Valley koguo tikugania Gikuyu ni kurehe Gikuyu kiingire kiri kiingi thiini wa thirikari niguo makoiga ukai tucire we ugucira coalition mbere ya githurano kana thutha wa githurano wa mbere ni kurategemea coalition ni ya muthemba uriku coalition iria ni itangiingira ni ya mundu wa kunjira tweherie kiama giakwa toria ciama cia meririo ni Jubilee nie giakwa gitingithira na gigukorwo kiriho na nitugukuria kiama na 2027 no gigakorwo kiho wa keri ciama ici turoiga horo wa coalition ithondekagwo ni andu mena mwerekeo umwe na mwerekero ni ugukinya kahinda gakorwo na ndi mbura iria yukaga gatuta ikahurana igoka huho na kiria kingi uthie kurakinya Kamau wa Kang'ethe mambo bado na riria wona guthukite muno thiini wa bururi ukona kwina ni guthuku muno irio nirio gukoragwo gugiuka kwagira muno makiria na andu a Kenya mamenye gukwagira na Gikuyu kimenye gukwagira andu marora marigwo kwagirire na kari haria Gikuyu kiugaga ati anga nduma enenehaga gugikia nduma enenehaga riria kurakia no utheri ugacoka ugoka ukarigeno kana kwari riu chairman Thuo wa Mathenge wa The New Democrats tukaigua ati ona gatheti ni cirari horo cio muno ati ODM na Jubilee marenda uthondeka coalition
chama icio ciere ODM na Jubilee ni tondu wa 2022 atongoria chama icio ni maconfirm ile magatheti ati miario ni irathie na mbere hihi we na kiama kia nyukia the New Democrats inyu muko mugicira nao guthondeka coalition tondu Jubilee ni yacira na Jubilee ni magia na ODM ATND na ke ekuthie nao ni wega Kamau mundu athiaga kuria arona andu ake mangiguneka na kuria kungiteithika na mundu ndathiaga uguo tandu mandakwira maya ni kuhandwo kurahandwo mbegu irekirwo tiri-ini na mbegu iyo ndirironekana na gugikinya mweri wa keri next year gutire mundu tagukorwo onete mwerekeo na ithuĩ twathondeka kiama twakuria kiama gitu ri tutikanindi guthie gucaria mundu ni mundu urenda kufomu thirikari agoka hari ithuĩ kufomu thirikari twe hamwe yes koguo coalition ri it is either kiama gitu kiriho gitiraninwo no twanjie coalition twe hamwe kana twarikia guthurana ri twagia na MP maitu 50 ri no mundu no tuthie coalition no rio ka form thirikari kwiragwo ati barathi na igire cia gite gia president andu ni eri ni umwe wao ugatuika niguo jigwa magukirwo na ne mukimoe aria makiragwo magituika president Kenya andu aria raona kionana na kireo ana no ndimagwete ni kwiragwo deputy president William Ruto na gukerwo mutongoria wa ODM Raila Odinga TND igathie kwa Raila kana kwa Ruto kindu kia mbere Kamau wa Kang'ethe yes kiama giakwa ni etikia Raila wa Odinga kiama giakwa ti kia Ruto kiama giakwa ni gia kurugama na andu a Kenya niguo na ndoiga gutire mundu tutangirugama nake yes ni twi ground uria roiga na kuria kianda ni turi andu maroiga na ithuĩ tukoragwo twi hamwe na andu no kahinda gatikinyite ga kwanirira kana ni Ruto kana ni Uganda kana ni Kenya kana ni Mudavadi kana ni Raila kana ni aria angi no gwakinya andu mangikoiga muigeni uyu ri ithuĩ twi hamwe nao kunyita baru mundu uria gathurwo gite gia kana hii ni mukarugamia president wanyu wa TND Kamau wa kore ngiona niwe Kamau wa Kang'ethe reke ngwire twina mibango yo na nikio ndiramba kuuga uguo na wambe uririkane kindu kimwe andu ni makaroraga hau kabere ungiririkana thiine wa ODM eraga mundu wothe urenda giti gia president arugame tondu gukoragwo kwina democracy niki makera Kalonzo rugama ugani urenda giti gia president maramenya ndagakorwo ariho no Kalonzo rugama ni urenda giti gia president Mudavadi rugama ni urenda giti gia president kwari uri kungi rugama ni urenda giti gia president andu acio othe magetwo ni ODM niki nigetha andu ao ri magucio mone mundu ao ni arathie kurugama giti giake gia president no gukinyaga Kalonzo akoiga ni gutuika deputy yao Raila no tondu ni aingiriria andu ao thiini wa muhuko ucio ri ndangihota gwika atia kumaruta uguo ndiroiga atiriri gutire mundu uita rucio na Kamau Ngai ndari agangima na gutire thome atoi naguo rucio no gukorwo andu athe no mathie gukinye na wigwethuo ni atuika president wake wa Kenya Kamau kiama gia TND ndakwe ciumia ici ithatu mururumo uri ukuigua thiini wa Kenya wa kiama gia TND tondu kiama gia TND ni national reke icio cia ODM na Jubilee cihurane na Yuda ciambe citwarithie hurubaru ciao no mururumo uri ukuigua no ukorwo othe magoka kuu na TND tikama is a national party haya muna structures icio ciragwo tondu ndona mundu mworetwo wa fula book akiuga kiama gitia kagona mwaka omwe structure citu ri kiama gitu ni kiama gikuru kiama gitu ni kiama gikaga elections gigathurana tukagia na grassroots leaders aria mekuo taru ni twetereire gugikinya mweri wa 10 ni tuguthie elections nigetha andu mathure tugithiaga na mbere mathure election mathure leaders a kiama gia TND na ithuĩ turenda gugikinya mweri wa 10 November ni tugakorwo tukimenya candidates othe aria makarugama iti cia MCA cia MP cia women rep cia president thiini wa kiama gitu ni ariku naguo yes ni kurerwo ati kurerwo na ona gutuko yo ni horo kiri igoti-ini ndio icio tugutwarithia atia cia tuthure andu athomu
andu mari na degree ni kurikana thuwa mathenge mwana gucanio na Jubilee kuria kwanyu anga maratathi maku anga ke maundu ta macio ndi ugiuga atia TND ni gwikira matho mau ati akorwo ni kama urenda gite kia mubunge wa Ngogoyo urehe degree ciaku akorwo ni thuo urenda gite kia governor wa Ngogoyo urehe degree ciaku ugiuga atia orocho na wigotine reke njuge atiriri Kamau ni wega andu kurealize the importance of leadership utongoria ri ti degree ti certificate kwanyu gicagi uthia ugakora muthuri utari wathoma na niwe utongoragia ki itura rianyu wega muno kwanyu onethaga mundu ungi wa kumwandikagira Wilson Churchill we mwenyewe ri ndagite na degree na ni ahoteire gutongoria ki bururi wao ngwiri atiriri ni wega muno kwaria uhoro wa githomo and I support that tondu gutire kindu kia bata ta guthoma tondu ni gikinyagia mundu handu hangi no ni nguria guikare president na magavana uria gwathondekirwo makorwo mena degree ma MP mathia guthondeka watho na watho ri ndungithondekagwo ni mundu utoi uhoro wa watho kana utathomete ona MP akorwo ari na degree no mundu witagwo MCA ri tondu hana muthuri ucio ndeiga uri kuria thiini wa grassroots ikaraga na andu hau ri mundu ucio etikirio andu magathuraga no nake akorwo na githomo gikinyite diploma tondu riu kahinda gaka marathi makanengerwo more than 30 million mbeca icio ri itingigitumirwo ni mundu utathomete ku githomo kibata no ndio na MC ni athondekaga watho MC ni athondekaga watho athondeka matho ma county tiga ni andu gutakinyite githomo andu othe makorwo mathomete ri andu me matithomete tondu andu me ni kuremwo maremirwo ari ange makiaga mbeca cia guthoma na hindi yo githomo gitiakorwo kiri accessible kia degree uguo urauga na njira nguhi ati degree ndigakorwo ati ni ugithimi kia muico kia ugi wa mutongoria yes kama umwe nama no tinie ndio ni ndimumemerekia ni ndibatie ni ndikwa mwena ngorago ni arajiri kama ukiamagia TND sure no githondeke thirikari kana gutuhingisha kweli undu uyu wa kugayukanio kwa Mount Kenya ni wagirire etagwo Kariuki kuria Maua mucokeria ni wega muno kama uwe Maua kama uwe Kariuki we Maua sorry kama uwa kangethe Kariuki we Maua ni wega muno ni kuria kiuria na nigetha uhote gucokerio na njira ire yagirire wori mundu ni ndaigwo kiuria uhoro wa parties no kiuria uhoro wa parties mundu hindi ciothe ni athiaga akagura ngari yake na agura ngari yake ndathiaga guthie na ngari ya mundu ungi to ni ahotire kugura kugura ngari na mundu ahotaga guthondeka kiama tondu ari na hinya wa guthondeka kiama na kiama gia thondekwo ri gikoragwo gituika public institution gigatuika kiandu nigetha mundu uri okona haria hatire na democracy ri auma hau na Jubilee na ODM coalition ya ndire na democracy ri agoka TND akarugama tondu ni andu ingi mathuritwo muthenya wa muthi as independent candidates kuri andu mathuritwo na ciama citogo ndiraigwa uhoro wa kiama gitu koguo ciama ri cie bata muno aya thengio ndona ta wacokeria kimone ari kuria Central Ward Daragwa ne kurigetwo kari kithua mathengi arauga kiama giakwa ni wauga ati kiama kia nathondekwo gituikaga public institution koguo kimone horera na wiganira na ndiragwathona kimone uke ukuricira thurai thuti yes kuma president ginya MCA tukirwo guo rucine rumwe rwa campaign atirire Kamau niguo andu merirwo moimire kumira ta thuraku no andu moimirire ta nyenje matakumenya niki kiratuma moimire tondu muthenya wa muthiri korwo andu acio ni marorete makarora atiri tutikumira twanjie kubutira thuti tukubutira mundu uri uri na hakiri ri mundu uri turona ungitongoria ri kungiri na change thiini wa county ciao thiini wa constituency thiini wa kindu gitagwo wards ni andu merirwo atiriri umirai ta thuraku wa mbere kiria giatumaga tumire hindi iyo ri andu moimagira ni undu wa mundu wao witagwo Uhuru tondu ni amerire atiriri ni akahota gucenjia maica make mao na ukweli ndingiamba kuga nyambe njuge atiriri
ona andu makihuraga aria marenda kuhura ati President Uhuru nie ndirathire Kirigoris barabara iria ithondeketwo Kericho barabara ithondeketwo Kericho barabara iyo ona ndithondeketwo Central Region gwitu na kuu ni gwa Kalenjin na ni guthondeke barabara thaka muno tuko gwo barabara rire yathie Githumo ri ni barabara thaka muno gwitu na kune turona riu kuma umuthi ri kuma Keno ri guthie Marwa ri barabara ni rathondekwo ni turoigwa port na kiria kingi mundu ni arora guoi mukarora mundu ona angikona kamahitia kanini ritindaga rorete tumahitia tutu nini kana rorora maria mega ekite turoe president ni ekite mawega maingi ako ni uhoro wa utongoria ri president ni aguthie ahuruke ona Mwai wa Kibaki ari kuo na ni ahurukire no akoiragia atiri ndatigire ki na nikero na akiruta wira na hinya uri andu wa legacy good thagio na ni watariria wega kiuria giki ni ngumuritie o kabereke ya kiama gia TND ka ni githureirwo andu na ajira githureirwo MCAs 13 na mubunge umwe wa kundu gitagwo Bawoni na mundu ukuragia kana kiama gia TND kire gia kuru ithurano-ini ndenda tuhumuke no riri tutanaikiria chairman athu wa Mathenge ciama cia Kenya ikuaga niki ithiraga niki tondu ungirora tiga kiama kia ODM gitiritie iga thabari na Jubilee nayo ne gitiritie kuma 2013 ciama nyingi ni twathurana iyo maliza twathurana iyo maliza ta kwa Raila no nyi kuruhanio na ciama imwe nyingi muno niki gituma ciama cia Kenya ciote tiga kuwa yeti mabũrũri maria mangĩ ni wigua ciama ta ugethi South Africa ANC iko na miaka 100 ugethi Zimbabwe kiama kiao giturite kuwathi Tanzania undu ta ucio ciama kaingĩ cikuaga tondu kiama kiu kia register ni mundu ucio ndakirekagiriria kuri andu toria ndakwira TND ni tuthuranite na tuguthurana ringi mweri wa 10 ta riu ungirora twarie uhoro wa mari kiama kia Jubilee kiria gituma kia guthie na mbere gitire leadership onacio meku watu juna aria angire gutire mundu ro wathurwo ni andu ko gutire kwagia na ki na elections no kiama kia ODM noigwa kia hura na haro gikahura na haro gigeka ki election andu aria mo ifata wa kiama thiine wa Kenya mari eri ari Kenneth Matiba na fondasiri yake toni yakuragia kiama wake ni Raila ni oyo fata wake wa kiama tondu kiama kiu ri nducokaga ringi gucaria kama na wone thina umwe wokire hindi ya Kibaki twaikarire agiuka keyoka kama getagwo ki PNU yoka ri ikiaga ki abunge so gutire kindu kia fata ta gukuria kiama aya ngero atiriri kwa nini hii Kenya yetu tusiwe na chama mbili tu kama Amerika Democrats na Republicans aria me thirikari-ini na aria mari opposition just that ciama igiri tu niguo ndirera waha ni njiganu nginya kunino kabira Kenya nigetha ndoka Nyeri ngakora mundu wa Republicans na wa Democrats ndoka Kiambu Murang'a na kuria kungi ngeroha no twote kweheria ukabira na tuherie kamwene ukumucokeria te chairman thu undu wa mbere njugi atiriri niki gitumaga kugie na ciama nyingi ciukaga ni undu wa andu kuhatiririo ni ciama icio ugaga igiri taru tuge 2017 ri wokire Jubilee na ODM Jubilee mundu ria warehirwo ri okaga keheragia andu aria fata kemeheragia andu acio gutire handu mahotire guthie mathiri amwe magithie independent na aria ange magithie kurugama na ciama iria ingi kuoguo kungigia na democracy Kenya na niko gakinya kugia na democracy Kenya thutha wa miaka 50 nirio gugako gukiaria uhoro wa ciama igiri andu marate no ume kiama giki no thie giki no thiine wa rights ciaku cia muturire ri wagire guthuraga hari okwenda niguo no tikuga ati herirwo ni ciama igiri ugaikara hau ona America gutikoragwo ciama igiri nigukoragwo ciama ingi nikugwetwo itagwetagwo tobe to muketo gucokereria ni ukujira uhoro wa youth thini wa TND ne ndona kiuria kiuge kiurio kiama iki ya TND kireciria takana ikona mibango iri kuri youth ne ndandika kiuria kiu tucoke ni tukwaria cia Nyeri kuria ndironire ka video kajo kaniriro
Thengio muno. Na jino cia atongoria. Tuna Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge, National Chairman wa kĩama gĩtagwo TND, the New Democrats. Na titagwo kukumagwo. Good. We are back on air. Nagwo jigwa Jeff Koinange akiwa chairman turiara ine riu. Thank you very much. Microphone ciothe cioni na kamera ciothe ni ithuĩ imurekete. Thĩinĩ wa studio tuna Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge, National Chairman wa the New Democrats, kĩama gĩa TND. Ati kĩama kĩerũ ũrĩa andũ mareciria nĩ kĩama kĩna andũ. UVA kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ wega mũno Kamau. Thĩinĩ wa TND, the New Democrats, nĩ tũkoretwo twĩna mũbango, ti kwanjia tũranjia mũbango, nĩ tũkoretwo twĩna mũbango mwega mũno nĩ ũndũ wa youth, kũmathomithia, kũmacenjia hakiri ciao cia meciria, ona kũmonia ũhoro wa kwanjia mawĩra na kũiga mawĩra. Tani Kamau mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ National Chairman rĩ, nĩ nyandĩkĩte anake na airĩtu makĩria 3,000 kambuni-inĩ ciakwa. Andũ acio nĩ youth, njukaga ngaria nao ngamera atĩrĩrĩ, we ndũgũtũra ngwandĩkĩte, onawe nĩ ũkandĩka kĩ? Mũndũ. Andũ. Hĩndĩ ĩmwe. Koguo nawe waruta wĩra ũkaruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ rũciũ no ũgathiĩ ũige kĩ? Wĩra waku. Nĩ tũreciria ũhoro wa youth, rĩrĩa tũgũkorwo tũfomete thirikari, twĩ thĩinĩ wa thirikari, tũkirĩte kĩndũ gĩtagwo cottage industries. Tondũ Kamau rĩrĩa wathiĩ na kũrĩa icagi-inĩ wathiĩ Banana, wakora anake maikarĩte hau, ũkaigua anake nĩ maraiya bagi ya mũndũ. Ndĩrenda gũkwĩra, unless few people, 3% makoragwo marĩ pathological thieves. Ino mwaka aiyo, ucio no mwaka aiyo, na wakore na napkin ya mai na iye. Andũ aya angĩ matikoragwo marĩ ici. No rĩrĩa ikara hau ndarĩte rĩ, ndarĩ wĩra rĩ, na ikara wiki igĩrĩ rĩ, acoke one mũtumia akuĩte bagi rĩ, ithe ndagũteng'era mũtumia ũcio aguthe bagi nĩgetha agĩe na mbeca. No korwo mũndũ ũcio arĩ na wĩra araruta, nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa cottage industries. Mwanake ũcio ndũngĩmuona ikarĩte hau, mũirĩtu ũcio ndũngĩmuona athiĩte kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ. Haya, asante. Niĩ ndinagua kĩama gĩa KANU nĩ gĩkuũ, ona in fact ndiendaga gwĩta kĩama gĩa KANU. Nĩ mũndũ ũranjĩra atĩ KANU haijakufa, tuko chonjo, usione simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hatirĩ andũ niĩ ndiendaga gwĩta KANU ũmũthĩ. Na in fact kĩama gĩa KANU gĩtũririkanagia kĩ? Wa mbere, kĩama gĩkuaga tondũ nĩ gĩakanjwo kwa Register of Political Parties. Gĩtarĩ kĩra dirigistwo rĩ, ndũngiuga nĩ gĩkuĩte. No wa kerĩ rĩ, kĩama gĩa KANU gĩtũririkanagia maũndũ maingĩ marĩa marĩ moru maingĩ. Tondũ niĩ njũĩ KANU, niĩ ndĩ Thuo wa Mathenge, na andũ arĩa angĩ marĩ arika rĩakwa hĩndĩ ĩyo. Mĩaka 24 twathĩnire majani magĩthira Central Region, kwa kahũa gagĩthira, iria rĩgĩthira, andũ magĩthĩna for 24 years nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo KANU. No KANU rĩ, ithiaga gĩthambagio, nĩ ndaiguire Kibaki akiuga mũndũ ateaga shati nĩ gũthambia thambagia agacoka agekĩra, tondũ nĩ marekĩrire rĩ, ndũreke mathio na mbere. Haya, no acokia wega. Nĩkĩ Nyĩrĩ atongoria gũkanĩrĩra? Ndĩronio video ya governor ndĩrarigwo ĩkaĩ kũrathiĩ atĩa, nawe nĩ ũracaragia gĩtĩ kĩu. Wa mbere, Kamau njuge gĩtĩ kĩa governor kana gĩtĩ kĩa leadership, niĩ nĩ ndarũgamĩte 2013, na 2013 ndarĩ na kura makĩria 100,000, na hĩndĩ ĩyo ndarũgamĩte ndĩ nyiki, ndarĩ na kama gakwa getagwo Saba Sirikari ka Matiba, ndatigĩrwo nĩ Matiba, gagĩcoka nĩ gacokire nako gagĩthira. Tuoka 2017 rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarũgamĩte, na ndaneanire certificate ciakwa cia gĩthomo hau kũgwetete gĩthomo, na gũtirĩ kĩũria ndoririo nĩ IEBC, na ngĩthiĩ na ngĩthurwo nĩ andũ, na andũ makĩheo chance ya gwĩka atĩa, ya gũthura, na niĩ ngĩheo chance ya gũthurwo. Tuoka 2017 rĩ, maũndũ marĩa ndekirwo nĩ Jubilee ndiendaga gũcokera rĩ, ona ndaithiĩ Naivasha rĩrĩa ndĩrahotire gĩtĩ kĩa Naivasha, nderwo njerie nĩ IEBC, nĩ ndakenire mũno. Ngiuga nĩ ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gwĩka kũhota Jubilee, ndamĩka o ũrĩa nani yanjĩkire 2017. Ngiuga atĩrĩrĩ, ũtongoria wĩ bata na kũheana gĩtĩo rĩ kĩ bata mũno, na andũ arĩa nini rĩ makaheaga arĩa akũrũ gĩtĩo.
na wekwo wega ri na we ukaririkana gwika mundu ucio ki wega rucio wagweta uhoro wa Nyeri na hara iria ciekuo haro iria cirarwo muthenya wa umuthi ri ni mundu wetagwo Kahiga ni kuruma Maina senator na kindu ta kiu ti kindu gya thuri kumoria manyitane matuikage kindu kimwe matige kurumana thiini wa public tondu riu tukiaria uhoro wa ma agiko mundu ni akugurire ngukuri ririo tari kindu ri agiko mundu ni akuheire kindu kinini ri ririo tari kindu ri no ucoke ukarume mami wanyu ria wakuhete irio na wandu acio ndimere kindu kimwe kiria kiratuma marwe muthenya wa umuthi ni tondu ni ndiroigiria atiriri marieri ndiroigire senator wa Nyeri Maina Kirinyaga na Kahiga gavana ni makoinuka mucie kwao ni undu wa kwaga ndawa cia thibitari na mathie kwaria uguo ri Maina akianjia kuga ndawa ni Kahiga utaraneana kuonda akirie mwaki ni moindo iga ni njugaga riu makianjia kurwira uhoro wake uhoro wa ndawa na ndawa ici cirarwirwo Kamauri andu maraka tubarabara twa Maramu milioni 900 ri tigekirwo ati ni cia Maramu tikayo MCA nikio taiguaga Nyeri utire MCA waragia tondu ari na irio kanua ndangehota kwaria mena mbeca nicio matararia no kabarabara ni ugwenda rore kinya kwanyu kama gwa Kang'ethe kandi guo kureko kabarabara ka Maramu karathie gagathondekwo gaceke takarurimi gaceke takarurimi kabarabara gatangitumira gathio na kilomita 3 gatangitukemera makiria 500,000 kabarabara nduthi citangihitukana itingihitukana this is what is happening na maundu macio marekwo no ni gavana aria mekuo na MCA gaceke na Kamaramu ni kuminjirio gakaria mbia cigana gacoka gakandikwo te gathondeketwo na milioni 4 barabara tangire na makiria 200,000 to ni ngiya kabara ni thondeka bara ciakwa cia Maramu so warora andu a Nyeri na in particular twari uhoro wa ma na ni kindu igite Maina ni aguthio na Maina Kahiga tondu Maina nake agire guka ground atiga guikara Nairobi oke ground nigetha akera ndo ya mutirire kanjirere yagirire Kahiga bataire kuga kumenya atire ena munyaka tondu ni nominate wake nominate ogite kia governor ena munyaka gutuika governor arutire andu kawira kanini kari andu marionaga no ti wira wa social media wa guthiaga social media ti wira wa kurumana marere ni uru muno muthuri ta Kahiga akiruma muthuri ta Maina acio ni athuri maheane gitio thagio guciani maigua nimeroragira tutkire riu na mwaria wa rurire ogitwo speaker Muturi ni wega muno Kamau na spokesman wa Gema ti wa Gema ni spokesman wa rurire rwa Gema spokesman ogwetwo Justin Muturi speaker wa National Assembly ni athire na athuri magithie makimuhitithia na makimwikira githii riu ndiraigua mundu wetagwo Munya ni kunegena aranegena tondu Muturi ni ekirwo githii mundu wetagwo Kabogo ni kunegena aranegena tondu Muturi ni ekirwo githii mundu wetagwo Mwangi ni kunegena aranegena tondu Muturi ni ekirwo githii ngamuria atiriri no amwirire inywe mutithie mucaria athuri ona inywe mwikirwo githii mukihane Muturi ogwo niguo murenda kuigana naye mucoke muke atipa o mundu athiaga giti kiria arenda na giti kia Mount Kenya spokesman kana gya mutongoria wa Mount Kenya na tukuhoya Mount Kenya de kugayanyika tondu ithwe tukwenda tunyite akoo ni Muturi tumunyite tondu gutire tofauti ya Muembu Kamau Mumeru na Mugikuyu tuturaga turuwite twi hamwe na andu acio magatunyitirira ni uru mundu kurugama king'ang'aini arume mundu uri ungi wao tondu Muturire ni witu Meru kiraitu ri ni witu Nyeri na ithuiri na Kiambu ri na Murang'a na Nyandarua ri andu othe ni itu matutithite kuma tene koguo tumanyitirire na twire Muturi athie na mbere gwetha kiria retha na ethe giti gia akone gia president kiria retha na kethu enda giti gia president ya rugame Kabogo enda giti gia president ya rugame Mwangi wa iria enda giti gia president ya rugame Munya ako arenda gatika uka gavana athia arugame macio mothe ri andu ni makamua atire ndagitari thuo wa mathenge githi ni kihumbagwo andu eri athuri no meke uguo no kuyuria ndeyuria taruto no marahumbira Muturire no kuhumbwo ungi na athuri aya ri nao matire hamwe ni agayukanu twarie ma Kamau tucoke ona thutha
tungeria hindi yo 1992 ri ni gwakoragwo elders agikuyu elders mataendete riu ni kugite grupu nyingi akakiama ciama akakiria kingi na kiria kingi nie ni nguria kindu kimwe athuri ya maroka athuri ucio na matikinyitie miaka imwe ya gwitagwo athuri acio akunyita kurugamirira no ndiramuria atiriri mundu ayumiria ri tondu ati guthurwo mathuragwo ni mundu ri eyumiria ri akarugama ta muthuri nigetha athuri nao ri ciana ciru cikonaga ki athuri amarehita athuri ri ni athuri koguo ni ndiroiga atiriri uhoro wa gwikirwo thumbi ya gutuo elder wa mugikuyu gutire hindi gukoragwo na ati no umwe ati no umwe good he mundu tagwo muraga wa utongoria nduheanagwo Kamau acha utongoria ni kuoyo woyagwo aya thengio muraga wa kagio njira ageithia mutongoria ucio muno na mutongoria ni aracira wega thua mathende hekiria kiroka muno haha na ni ndikwenda gukurekia studio tacoketie ta tuhe summary ya boy kamete good wega muno Kamau wa Kang'ethe turia giki ni utindaga ukinjuria hindi ciothe ndoka na ni wega ukanjuragia na ni wega andu makamenyaga na ngwiraga kaingi gakucokera ngikwaje gakwira Thua Mathenge is an agent of change kunduku wa gweta muthenya wa umuthi kuri Kiambu ni waiguaga andu marwaga magate magana makoragana na riu ndaigua mukiaria kinya uhoro wa Embakasi no ndiranda gukwira atiriri riria maundu maya makitwo ni ndakoragwo banana ni woka wenga guthondeka klinikini yakwa banana ri niyo ni ndaguraga share ciaku cia kunduku ndarikia kugura share ri ni gwakinyire gukigia haro nene muno haro riria yageire ni Njenga wa Karume okiria kenjeta mutigaire Njenga wa Karume akiruta tugithie kuri Mwai wa Kibaki akira Mwai wa Kibaki mururu ngicenjia kundu ku no Mathenge Kibaki akiuga atiri hii mutu ya kwetu ataenda kuchange namna gani akirwa acha we ni uri cia nyingi muno ya gurite cia nyingi muno so ni twathire na riria twathire nderire Mwai wa Kibaki ari president atiriri nie kiria ndirenda ri ni andu aya othe ane mu nyamukite mahuranagira indo itari ciao na amwe matiri riria tukire Kamau tukinyitana tu hamwe na thirikari ingiuka ikirere masafi ya mao makigaya migunda yothe mari kugaya ri andu makaga mundu akuburotia ya buti muthenya umwe Kamau tuhete ate andu 5,000 plot ciao andu riu umuthi matathiete kugira allotment ciao ri tuna andu makiria 4,000 matagirite ki allotment ciao aria matahetwo buroti ri no marerwo magathie wabici magoka mundu gutire mundu takaheo buroti no mwaka mundu akagea na mugunda wake tondu ni right yake na ni mundu riku shareholder ti acio maroka ati magoka shareholder oyi egumenya ati ni original ni ari ataru mundu na kwa muceri wake ni akuire yani kana cheri ni makuire no makire shareholders haha ati hau ni raithi Kamau mundu kana certificate kwa certificate cia blue uyuka cia yellow uyuka ingi cia green uyuka ile ingi cia kuo mundu kana certificate yake ukarurwo thini wa register ri wari kuo register yo ritu ria kuririo haha ni wendeirie mundu cia ciaku aca akodo wenderie mundu cia kuri computerization twekire tuteithirio ni thirikari ukaigirio thini wa computer ukayurio uka hau ukabarot broti yaku oya barot ri ugathie ukonio ki broti yako kama umuthi ungithie kuria urakora manyumba manene muno andu makite manyumba andu amwe acio reke ngwire Kamau cia kundu kuria ni ndaguraga na andu mendagia ri ciendagio ciringi 500 muthenya wa umuthi andu aya hete broti ri mundu kinya utari kindu muthenya wa umuthi ri amwe ni ngari matwaraga niki tondu broti imwe kundu kuria ri it's not less than 3 million kuri andu marendia 5 million kuri andu marendia 10 it's not less than 3 million mundu ucio wa na kafuroti kagwe omiririe mathina ri ni aroka akendia kafuroti ke aya yani uguciringi mbeca no ciumia 500 ciuke mamilioni ni undu wa kindu gitagwo ki utongoria mwega
utongoria niguo create wealth without leadership utingiria tondu ria ni ndokire ngicreate thayo ria wokire kundu kuri andu acio ni gwatukire investors magiuka akingira kundu ku ukigia na value hau ni weyaka muno he mundu rauga ati to moria niki kiratuma mamija maramu maruga ati ni social distance ya maramu ni undu wa covid Una no githeke tondu ri riu andu acio morio ri ni Lucy na Lucy ne wa Nyeri na riria orio guo ri mari na mundu ungi witagwa ambassador wa mai na ni anjirire ngugeithie wa Kenya itiri ya orio guo ri aroria tondu ni onete uria kurekwo ni kamara muguo kamara mukaroka gagaita guo gaita guo ri tariu bara ciroka cikenjwo kamau bara rari na mara mu mbere ri igoka ekenjwo Yejo maramu irekirwo ri ni tiri ti maramu na ni arathukirie maramu irariho niki kiratuma guthondekwo uguo nigetha mbeca cieke atia cirio barabara itakiri thuku urathie guthondeka yake tondu wathie kwenja barabara ya hau gicagi-ini ri na ni yekiritwo maramu ri ucoke ndunekera maramu ri yagire ti guthukia wathukia na ni mbeca maroya ino ri kuo munene kama wona wathie ku ukoraga contractor amwe maheagwa ku very genuine people ona maheo wira maugaga matikwenda tondu waheo wira ri wira gucokia mbeca ici ukona na gutiri kindu ragia nakio aya thank you yes gutiri kindu gitagwo transparency na accountability thiine wa account ya Nyeri na niko turoiga gwathuragwo mundu uramenya leadership mundu na kaundu gake areka mundu na kiosk gake ikoyaga andu ugu mundu utoyo na development diki aya gicoka ni kura boy committee mundu ni yake na rajira thengio muno wa gogoyo thuwa mathenge thengio na cokia kiuria giako ona gutuika uthiaga wabici ukerwo uthie weterere he mutumia wikuwiraga andu uthie weterere na uyu etereire miaka 5 kule kwa boy committee wa mbere agikorwo ni etereire miaka 5 kama uo munegere namba yakwo roriu ni ndoima guku ni nguthie nakuo na ahurire thimu anjire etereire miaka 5 ni undu wake riu ria gwika ri tondu ngukuhe yake 0722 ino ni namba serious nyandikira icio ngedi gukianirira nda tondu ndarauga ritwa ri ngwandika boy committee issue good issue ucio ni ngucotwo nduriri mundu wetereire miaka 5 na andu ni maheirwo na magiaka ri ariku aya iyo thengio muno nego guteithia ni ndaigwo guo oiga ni ngurora maundu maya maku na nigetha undaririe na njira njega thengio aya good ndenda turikie ino uri magaguko ndoketere mu ngikorohoro munene ku wa mbere ni wega Kamau riria ndakoragwo na clinic ciakwa kundu gwetagwo banana na irufuto na clinic nyanya kinya banana nona mativokaga hau gundu kayurwo ni andu ni ndatigire wira wa guthondeka andu na kiria gatumire ndige wira wa guthondeka andu tonde ndagucenjia mwana umwe wa gicagi gitu ndakanahanura ndanagani to ni ndathia kware kuhura kagoto kiganjo ngihoya ngai niwe waheire vision ya nguku na ndayo vision ya nguku ri ni okire ne kiandika andu aingi muno gutire mutangirithia nguku ari kionje ari mutongu ari muthini ona uriku gutire mutarithagia nguku ona kuri hindi moyaguraga moyu president agura nguku gwitu riria ari kuo gwenda kuga atiriri nguku ni turithagia ona umuthi nguku ciakwa ingihingurirwo iria twina cio cietagwo breeders cia kurekia matumbi na makiria 200 no ko ire nyingi gukira andu agicagi gitu giothe aria me gicagi gitu na kama ureke ngwire thina nduri meri na ni umagwo tondu kahinda kau ni ndekire ugo ndathie kurithia ndacenjirie ciana nyingi muno no ngiuma wathie kuruta wira wa Ngai ri Ngai akurathimaga na njira nyingi we ndorito hiro ni urimi tondu ugo wina nguku makiria ma 200 we maundu maku ti maritu ne gwenda igwa andu magekaya urimi ri urimi ni wendaga kororwo na ndiraririe uhoro ucio urimi njoke uhoro wa nguku oringi ni ndirahurire mundu wetagwo PS Kimutai PS Kimutai ri hari andu mararehe nguku kuma China nguku iyo ri andu marenda yetagwo thighs nguku irathondekwo na maguru matandatu tondu cirathondekerwo laboratory na cirarehetwo ni andu makaigana guku Donho irahurira PS na nguku icio cirathie na iracinwo na turori atiriri Kamau arimi othe makiria a nguku ni marathie makagwa muno mbere ni undu wa irio kugia goro wa keri ukonaga tariu turoiga nguku ciroima China
mugite ugithi China ndungiruta biashara geria guthie China uige kawira kana ndukuingatwo ku no China niyo maroka makare hindo ciothe kwi guku turoria thirikari icirie makentu kuhoya Uhuru Muigai wa Kenyatta atano ima aberore maundu maya maundu maya ne makani na bururi aya thengio ri gwenda uge horo Dr. Thuo wa Mathenge national chairman wa the New Democrats kiama gia TND ugira andu aya uhoro ngai atwe ihinda ringi na orioka tucire macio na mange maingi ni wega muno ni no ngoria thengio ne guka thank you Kamau ni wega muno Kamau na gwetha njuge ni wega muno ni undu wa andu othe makwidoragira othe kuma ngongo ciothe cia Kenya na cia bururi wa Kenya na tucoke turore na Kamau ni ngukwira kuria kwanyu Kiamba kwina by election na by election ye iri kuori andu aria marugamite strong ni atatu kuri TND tondu TND niyo namba imwe etagwo Mwalimu wa Njoroge kuri cionge wa ya Yuda kuri cionge wa Jubilee no andu marenda guthura Mwalimu wa Njoroge na TND kuria Kiamba kuo turamoria mahe Mwalimu wa Njoroge 40 kuria Kiamba tondu cio education officer director wa education ona weka mauni we mwalimu wa grade principal Karuri ni hayo kuro juni woge okura tono wa TND mwalimu wa Njoroge regio mwalimu rero ni de muhedi ndo ingiu jetera iro njuge kabisa mwalimu waku rero na ukira tu munyo mukari agamuria ciria yuko wa mwalimu kwa ndaiga ni wega muno Kamau ni kuyo chance ya guka guku na ni wega mugetaga ugu andu murameta andu magathikiriria andu na andu magikinya 2022 ri ni magukorwo ma make judgment thengio muno inyuothe muri akwa inyuothe muri andu akwa inoro rucini na kuria ngogoyo-ini gutire nyandete ukirore ungi gutire thuire aca inyuothe muri akwa thengio muno mundu gwitwo Thuo wa Mathenge na ndarikana ni mane wathondekaga ndi mwana ngithomera thindigua thengio muno rekendere tumikinyie hau na Dr. Thuo wa Mathenge wa TND nigetha tucire cia kanitha nayo kayekirwo muko ni thirikari kana guthiaga atia na tukorwo na Reverend Joseph Kariuki kutoka county ya Nyandarua jetagwo Kamau wa Kang'ethe guku ni Buruguto turathi ihenya Njoroge arambire guthie guotari wa Malindi titaguko kuma gwa tobe tucanjamuke